Igongona rĩrĩ rĩkũrehete hamwe atongoria a ngathĩ itiganĩte arĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire wa 2027 nĩguo uma gatũrũ ka igongona rĩrĩ. Ruto akĩranĩra atĩ kĩama kĩa UDA nĩkĩharĩirie kũgĩa na gĩikaro na kĩama kĩa ODM nĩguo kũiguithanĩria maũndũ ngũrani na makĩria makoniĩ gĩthurano kĩnene. Hapa katikati kutakuwa na mashindano, na mashindano ni kitu mzuri. Tutakubaliana. Tumeketi chini tayari tukasema kama UDA tumesema tuko tayari kuzungumza na ndugu zetu wa ODM. ODM wamekubali, wako tayari tuzungumze pamoja na watu wa UDA. Ruto ahinyĩrĩirie atĩ hatirĩ bata o wothe wa kũgucanĩria ciama cia kĩũteti, akiuga muoroto mũnene nĩ kũnyitithania a Kenya othe ta ũrĩa warĩ wendi wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga. The nation of Kenya is greater than any political party or any political formation or any political leader. That is why we came together as a broad-based government. I want to urge the leaders of ODM, the leaders of UDA, the broad-based government people, that we work together, focus on the transformation of this great nation. We have a historical moment to do it. Ona kũhanora ũguo, Ruto nĩathiĩte na mbere gũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro, akiuga nĩo maragayũkania mũingĩ wa bũrũri na mĩthingi ya kĩndini. Tunataka kuondoa ukabila, chuki na ubaguzi katika siasa na maendeleo ya taifa letu la Kenya. We must eliminate ethnicity. We must eliminate exclusivity. And we must deal with matters that are negative to our country. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩeranĩire ũkinyanĩria wa tabarĩra ngũrani kũrĩ aikari a kaunti ya Kajiado arĩ hamwe na waki wa mabarabara, gũtangĩkĩrwo kwa mathĩna ma mĩgũnda hamwe na mangĩ. Mumenieleza kuhusu barabara hii ya kutoka Imaroro kuja hapa Mashuru mpaka Isara. We have agreed that we are going to upgrade that road into kiwango ya B2 na tutafanya reconstruction na tunatangaza kandarasi mwezi ujao tuweze kuwajengea hiyo barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũro.